Nĩ ngatho nĩ twacokereria tukiingira hari kumurika uhoro kirimainie na ihiko rucini rwa muthe twina Faith Gitau kwiragwo mukine woka no na hata Faith Kimani ndirago twara ko karibu nitwakira kunyitanira nawe mukire ne ukado karibu sana mwiroreri wa Muthigi TV ngugeithia kiroko kiega gucokerie ngatho ni undu wa kuoya kanya gaka na nigetho tuthikiririe no twirorere thengio muno Ngai akurathime ugituthikiriria tukuhope maundu maria tukwaria haha ni megutwika ma uteithio muturire-ini waku njitagwo Faith Nduta wa Kimani Karagathika Road. Yes, asante sana. Umuthe turaririria horo wigie ki turaririria horo wigie tuma courtship-ini tondu riria twirigite haha twaririe uhoro wa courtship uria courtship yagirirwo ni kubaririrwo uria mundu agirirwo ni guikara courtship-ini kahinda karia kagirire na nigetha atuike wa kumenya mundu wake wega tondu mwe courtship tugire andu mari courtship ni andu menyanite makendana na magatua matua ma guikarania koguo riu turenda kuga atiriri after courtship ri what next. Okay. Yes. Okay, tutikigire direct-ini ni twarikia courtship na ni ugire ya mieri 6 guthii na iguru mugakomwa guthii na iguru na to mieri 6 mieri 6 ona ni minini the more muguikarania na mundu ri the more mukumenyana muno ondu na tari ingigucerera haha thiku igire ithatu ri ingituika wa guguceragira haha tuge for example twice a week na umgi aguceragire once a week uyu ukaga twice a week ni ukumumenya muno riu o uria muguikara courtship-ini kahinda karaihu noguo mukumenyana wega na noguo mukuheana gitio noguo mukwendana makiria na noguo mugukorwo mukimenya mundu uyu twathi guikarania nake ri ahana atia endaga atia. Thank you muno. Tutikingire imwe kwa imwe ni wa direct. Yes, karibu. Yes, asante sana. Ndirenda kwariria mbeu njithi tondu twihe mbeu njithi tondu tura expect andu aria marathie kihiko-ini ri ni mbeu njithi no gwati uria twinaguo ri ni wa ihiko ici nini iratiganwo now and then uraigua ni maruire to an extent ya kuragana maundu macio nimo turenda kwaririria na nigetha matige gutwika makuonekaga ihiko-ini ici nini tugerie guthara mbeu njithi kana andu aria mahikanitie na mekihiko-ini miaka iganona. Yes. Haya tufatie gwika atia riu ri yes thutha wa guikara courtship-ini ri na niho ndirastista ni wega guikara courtship-ini kahinda ka ndanduku ri the next step twagirirwo ni kuoya twaikara courtship-ini na twamenyana wega ni kumenyana na aciari aitu akorwo ni mwanake a make sure ni atwara muiritu kuri aciari ake ni athii aga kwihithira aciari tondu thina uria munene wiho thiku ici ni andu kwihithanira ugakorwo mwanake ni moyana na muiritu na maikarania tari kamuiste no marerana no mahikanitie angi ni mahikanitie na ni ta kamuiste tondu matikite maundu maria magirire. For example ndigira muiritu tha ici erwo ni mwanake matuike ni mathii guikarania ndui aciari ya mwanake aya uyu ndui kwao ndui aratake ndui maceraga nao na otoria wiguaga muthungu igire show me your friends and I will tell you who you are. Ni wega umenye mundu aceraga na aciari ake akorwo ni ari ma brothers na ma sisters ni ukubatara umamenye umenye andu aria marutithanagia wira nao at in case of anything you know anything can happen ni uramenya no ungikinyira na ihya na nigetha mwire kurathie na mbere yona kana ukimwire ngani ndiramuona ikuciganona itondu ringiona mundu no akenda disappear kana wone ambiriria kugia na tundu fani ukoretwo ni umenyete aciari akeri ni umenyete brothers and sisters yona some relatives na ni umenyete arata akeri ndugiaga mundu wa gukonsult wega muiritu after courtship undu uria ungi wagirirwo ni gwika utari urathie kuingira kihiko-ini kana urathie na mundu ni kumenyithanio na aciari na arata kana relatives wamenyitha na andu aria mundu marutithanagia wira nao kana andu aria matindanagia tondu riu ningi mundu haria tindaga ni habata muno no ukorwo tindaga na aguruki na ndiui no ukorwo tindaga na refi na ndiui so ni wega muno nginya kumenya atiriri ng'ania ri gwakia umuthi ni gwakia athire ha arokire ha atindana yes ona kungigio nduri ukumuruta ha ungimubatara muthenya ringi kwaraniria ona kana uteithio fulani ri ungimuruta ha. Yes na family iri koraga ringi mundu matirakuruhana na aciari matiraingirana kona family icio ni ciatukanire
family icio kana ihiko icio ri cino gwati na nikio turoiga atiri wona woima haha courtship-ini the next step wagirirwo ni kuoya ni kumenyana na aciari okorwo mwe courtship-ini ndwaceririo ndahanyukire guguceria tondu kuri makihanyukaga guceria mundu ri akorwo mwe courtship ndwonanirio na aciari the next step wagirirwo ni kuoya before witikire guthie guikarania na mundu menyana na aciari na ni ngauga atiriri murathi kuona aciari ugakora ndugu ni ciakuire gatagati ga aciari na ciana ici yes undu ri ingienda kwira mundu uyu wi courtship-ini ri ni uyu no uthie handu uhane ta muraika wa handu hau ni uyu no uthie handu no hacenjie for example we women most of the time haria twathie ni guthondeka tuthondekaga mutumia hana mbeu haria thie ni ta kuhandwa handagwo agacoka ageka atia agakura na akura ni wakiona kindu kirakura uria gikoragwo gigithaka uria gikoragwo gikiagiriru na kina maundu mega tondu for example atari ugihanda mbembe uhandaga gega seed kamwe kanini muno no ni ukoraga mbembe ikurite ona ikaruta mbembe ta 3 ingikaruta mbembe 2 yes koguo riu weri ku wathie wakora kwina thina ri tageria muno uri ugithondeka kundu kuu tageria muno uri ungiiguithania we na andu acio ndugathie ukore ati aya ni mahitanirie nawe uthie mukahitanie muno kana nawe uthie ugaikare oro uguo muikare muhitanitie tageria guthie we uiguithania andu acio tageria guthie we uthie uingire na uingire we no rata tathie ugerie gwika undu ungituma ona andu acio macokanwo tondu ndikuona uria tari for example ingikora mundu agika undu muru ni ndemo joini tuthi na mbere na gwika uru ni hingo guguthuka muno no korwo no ngore ugika uru ngwire uguo reka ti wega na nguonia ra wagirirwo ni gwika ni tuguthie na mbere na tuthie na mbere wega okay yes ni sawa koguo undu wa guthikwo na aciari ni wa bata muno muciari Biblia yugite muciari niwe Ngai waku wa gaka wa keri koguo ngikorwo ni twamenyana nawe ri ni wega tumenyana na Ngai waku wa keri tondu kirathimo ona gitiumaga handu hangi kirathimo ni kiume kuri Ngai uri iguru na kiume kuri aciari aku na ni waigua muciari aretwo Ngai waku wa keri so despite what ukorwo wina indo cigana atia ukorwo uhana atia ukorwo uikaraga atia muciari no nginya so it is very very important guthie kumenyithanio na aciari okay yes thank you muno na kiuria na kio gigoka haha ni thank you ni nyothe muratwandikira message ni guko ngicimana cia aciari nao maugaga uyu tigana nake itondu ringi maita maria maingi ni mwagika courtship haha muciari ukaigwe na mawoni make maria ni ngurani na muhikania kana muhiki niguo kiu ni kiuria kiega muno tondu kwagiriire atiriri ni wona tutire turaikarania nawe yes turi o courtship-ini ni kurikiriria ringi turarikiriria courtship-ini ni tuikarite courtship-ini nawe ta mwaka mugima kana mieri 6 na ithwe tukaigwa twitosha ngakurora ngona ni unjagiriire nawe ukona ni ngwagiriire riu koguo tugithi kuri aciari aitu ri ona muciari angikorwo ena rwake nikuo tiko ko riu gukorwo kwi muciari uthia kuga ndikwendaga uyu uyu ti mwega ciathire cia ikurukire mutumia waku nduramuhikiria muciari ona kana we muiretu mwanake waku ndekukuhikagia ni undu wa ciari aku it is about you too koguo haha ni tondu turi courtship-ini na tutire turaikarania thie mwaranirie na aciari aku makwire uru uria marona ma mundu waku kana niki marona kana niki mareciria mwariririo nduriku undu wothe wariririo ni wagagira communication is very very important in marriage in anywhere communication is the key tondu taru for example no ukoro ukinyona oni jaji tondu ni wanyona tondu for example gutwarwo kuri aciari no gawatwarwo kuri aciari moikarania ringi no muthenya ucio muthire gucera wakorwo ringi ni ukirite gakuo gatana makenia wakorwo ringi ni wikire kaundu kaga kumakenia kauti kaundu gutuma ati matue itu ati we nduri mwega aca ni magirirwo ona o magie na ihinda ria gukumenya wega okorwo ni mwanake taru for example ni tuge muiretu niwe watwarwo kwa mwanake ni agie na kahinda ga guikara thi na aciari ake aririe aciari ake amere we no na ni uikaranitie nake tuikaranitie nake ahano athomete nginya hana arutaga wira muna ekaga nigetha aciari acio ri matigakorwo muthenya umwe manyonire makiona kaundu gatari kega hari niko gatumire mataukwo uru na matua okay nikio ari very very important guthii kuri aciari na nigetha we wita muiretu angikorwo ri aciari aku mararega mwanake play the role
ya guthondekera mwanake uriku tondu ni umui wega ndunathi kwaririria mundu toy wathie kwaririria mundu muikarite nake courtship ta mwaka mugima koguo ni umui wega. Okay, no we na umando matiganire mari na courtship njega matiganire ni undu wa ciari ni njio ni ucemanĩtie na ũtarani-inĩ aciari matũma andũ aya matigathie makinyama hau mbere nima ni kuonekaga maundu ta macio no niĩ on that side blame we mwanake kana we muiritu tondu for example angikorwo niĩ ni ndatuire matua makwa uyu mwanake niwe twendana nake ri na niwe ndirenda gutura nake for the rest of the whole of my life ri ndirona mundu ungi akiingira gatagati kunyonia ati mwanake ucio ti mwega tondu riri ni itua riakwa uyu niwe ndeyendera ni twaikarania nake na ndamumenya wega na ndona uyu niwe ingienda not unless acenjie. Oh yes. Na undu ni gukigiaga na changes na ni wega kwitikira changes ni cioka na ni ciagia. What do we do kwagia na changes? Okay. Yes. Asante sana. Tuthi point ni wege ni tuona fata wa guthi kuri aciari twathi tukithomaga haha riu ni kwambira kiondo gia kihiko ni twarikia na courtship kuona aciari ni step ya mbere ya keri ni riku riu muona aciari mangituika ni mwaiguithania na metikira the next step ni tukoretwo na maundu matari mega maundu maraingira ihiko-ini na magatuma kihiko ringio na gikare ta gitari kirathime kana ta kirayumba ni tondu maundu maria magirirwo ni gwika kihiko gwikwo kihiko-ini ri kana mundu maikarania na mundu ri maundu macio matirarumirirwo. For example ndirari na ingi irari ya muiretu ni moyanire na mwanake na makihikania makigia na courtship kama kawaida na yari njega muno na makimenya na wega na makigwa nima it is you I am the one. Okay. No maika ikarari muiretu acuthiriria ndaraigua kirwo no tugithie gwitu ndirenda kuingira uhoro wa kuracari tondu ona Biblia ni aritie uhoro wa kuracia koguo kuracia andu aria maugaga kuracia kana makahuthia kuracia is very very important tondu in fact ona mugikuyu ndakiugire ona gitunywo mwana ni ikagirio mugu koguo ni wega at least we mwanake woya muiretu uyu wene umenye ni wene utari urathie kuracia wikarite na muiretu wene in fact ona andu angindimeraga ni ta kuiya riu uyite ugaikara na mutumia wako so it is good after courtship na gucoka guikarania mwaikarania the next step kungi kumutigwe kohiki tondu for example andu matihanainie mahinya nie njui courtship iria njega na kana iria ingiuga ni iria mwanake na muiretu moima courtship-ini mathie mamenyana na aciari muiretu amenya aciari ya mwanake amenya aciari a muiretu the next thing ni ndeto cia gwiko hiki yes nicio ciambagiriria na hindi yo ri ni thutha wa gukorwo mwanake ni aracia kwa muiretu na aciari ni maiganira na mama thima the next step ti gugiko hiki no riu ri tutingifate kuhana tari kuringiriria raringiriria mundu aca ndwagirwo ni kuringiriria mundu agirirwo we mwenyewe githe ndakwendire na nikio andu me courtship-ini ri marabatara kumenyana ni maundu mariku magirirwo ni gukorwo makiaririria ni maundu mariku mari mbere itu tari for example mwanake akamenya atiriri ni ndoya muiretu uyu to uyu na nigetha ona ndakanakinye handu aguthakire ri reke agie na garama ajue kuweka huyu bibi kwa nyumba kuna garama to uguo tu tondu muiretu uyu ti ati ni ukatuthi tukagerie guikarania ka muistay mohiki maretwo ka muistay aca before tuikaranitie nawe no nginya umenye aciari akwa after kumenya aciari akwa nigetha nie nduike ni tuguka guikarania nawe no nginya wambe uthie gwi na gwitu no ngo gugithie moko matheri gito nginya uthie gwitu utaharirio na wirwo guthiaga nona waigua ndukuhota no aina tutire turaikarania riu no mugikorwo mukiaririria what next tugwika atia tondu uria kwagiriire ni wona muiretu maikara courtship-ini na mwanake the next thing ni guthie kumenya aciari thutha wa kumenyana na aciari riu ni uhoro wa ruracio na nigetha mwarikia kuracia gwikio hiki jokete gukoragwo na issues nyingi muno cia muiretu na mwanake ni monanire na mostly monanira kanitha-ini ri mathie mahuthitio horo ni mwaria na muhunjia na muhunjia muria kana ni muthite kuri aciari na muga ni muthiite kuri aciari no ndanateterithia atiriri mwathie kuri aciari ri mwekiri atia na atia koguo ugakora tari uguthie yes ugakona no guthie mathire na magikimenyana na makiuga ni marenda guikarania na ringi muciari tondu muciari ni endete ciana ri akoiga hatire na the
aingĩ ona moigaga atiriri gĩikarania igutire na thĩna mwagia indo nĩ mũgaturirika nĩ mũgaturirikana ugakora andũ aya maheo rutha na merwo mwagia indo nĩ mũgaturirikana rĩ nĩ mariganĩirwo ugakoraga mwanake na muiretu nĩ magia kana ka mbere matire mathii kũrĩa aciari nĩ magia kana ga kerĩ matire mathii kũrĩa aciari ugakoragwo gutaereweka nĩ kamuiste nĩ kuhikania kana nĩ nako koguo it is good wewe muiretu na kana wewe mwanake ukorwo we very very careful for example ta muiretu nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ o ũrĩa waingĩra kĩhiko-inĩ chipure oro uguo woi woro uguo wathi na mwambiriria guikarania na mundu wambia kumutungatira wambia kumuciarira ndari athie kwanyu ndari atwara kwanyu kindu mundu uyu ona no mugikare uguo na riganagirwo ni agire na mutumia na riganagirwo ni kwari no ndu wagirwo ni gwikwo nikyo ari wega guthiurumireirie maundu maya kana makinya maya ni twauma courtship reke tuthie tumenyane na aciari twamenyana na aciari ni turenda gwika uhiki mbere ya twike uhiki ni turenda guthie gwika atia kuracia na nikyo ari wega muno nginya mwamenyana na mundu the next step agikorwo mundu uyu ni serious nawe ni muthie mumenyane na aciari nigetha ona akorwo ni ta aciari mwanake mambiririe gukihariria riu haha ni twareherwo muiretu na muiretu uyu tondu ni oka guku ri aciari ingi ni moi what next ni thie kuga in fact ona nyonaga andu makirituhia maundu no maundu ma ruracio kwanja ni maundu mahuthu muno harabata niwe mundu ndangigurika by the way mundu ndangigurika ndari thogora ona ndiwe ni atia tungiuga muciari ni kanyamu kanini tu endaga na gitio kiu ate ni moi haha mwathie kwi muciari mwamwira ni turi na mutu ni turenda kuhikania guku gwaku kana ni turonire kindu guku gwaku na riu nikio twa muciari uyu amwire na murathime tondu muciari angiaga kumurathima right from the beginning ona kihiko nikyo koraga nikirakorwo kiri na shakeups no mutiramenya ni muciari no maundu maya moimete he muciari tondu mutiagire na kirathimo he muciari beanire mugeikarania muciari nginya ndoi ni mwaciarire muciari nginya ndoi in fact I had a case ya couple yari nginya na ciana igire maikarite for almost 5 years ona matire macoka kuma riria mathire agithia ke introduce muiretu na ke agithia ke introduce ni mwanake matire macoka kuri aciari ringi maikarite atia na thimu ici tugite nacio ri ni njega muno na no njuru tondu wona mwaria na thimu ri urona ta muonana na mukoragwo nake hindi ciothe one kana ta mukoragwo na hingo ciothe for example tari wona wahura thimu ri wona mwaria na mwatheka ri ugeciria horo ni wathi kana ugeciria hatire no ndungi no he no ndungi kwaria na thimu gutirikitie muciari waku most of the time ti kuigwendaga kuigwo kiaria wi haraihu muciari waku ni kwendendaga gukuona we ni woka live na ni muraria nake one on one gutire kindu gikenagia muciari ta guthie ukamucerera mukaria nake one on one by the way ona no uturi utumire muciari bio mutumagire mbeca o muthenya ono mutumagire o muthenya no kaigwa ni atheka ni akena no igora thimu no he still eriona kaundu enako ndaraiganira kaundu gaka kaiganagira riria ndathie tuonana nawe twaria nawe one on one ndana muiretu wakwa ndaciarire muiretu wakwa uri arakinyukia muiretu wakwa uri arathie na mbere gutire kindu gikenagia muciari ta guthie mukona no guo ona kuragwo ciikori cie hinya gukiro na ciugo na action speak louder than words koguo riu riria wathie muciari waku akuona kuu mwaraniria ona no uthie utari onaki kuri muciari waku na aiganire kuri ukire no kana mbeca kana indo no uria moka muogana mwaraniria na muciari akuona akena ngania wakwa wathire kuna ngania wakwa turaga kuna nioka nituonana nake mwaraniria ona no ukorwo utari kindu na we ukorwo niwe muciari arenda muno na in fact ona mostly niguo guthiaga ukoraga muciari mundu uri umuceragira kaingi na kaingi kana kindu kana ndari ucio niwe wake muno na nirendete muno in fact ona kuri angi matendagi ku indo iria watwara we uthiaga na indori kana we utumaga mbeca ugakoraga ucio ukoragwo hau hakuhi muno na muciari ri mbeca icio we utumaga mundu ucio ni aheagwo ukona muciari mbeca icio kumutumeire 10,000 araga ya 5,000 akanengera uyu we hakuhi nake yes asante sana kuraci tuthie makinya tuthiete uguo kuracia nakuo ri tari for example kuracia na niguo waigua ndoiga kuracia tigania andu metigagira ri kuracia ni kuhuthu muno
kindu kia mbere twarikanira mundu ndangigurika ndari thogora mundu ndari thogora tondu gutire mundu ungigurika ona utuka ni ciatwikire commercialized muno maruracio maya ni ukoraga ringi kuri maracio matiganite andu marakihana ni njira ya guthukuma niguo ni guthiete oguo no mostly ruracio ri ruri uria ruthiaga tari for example ni twirigite guthie ruracio ha Kiambu ugathie ukoigao moigaga maguranaga mburi na ite na maundu mangi magitaragiria maingi haya githie ruracio rungi Murang'a ruracio naruo rwa Murang'a ruga ni mburi na ite na koguo maundu macio mothe ri ni matiganite na mikire ya andu ya maundu kuri o uria andu mathiaga na mbere na ruracio rwao kuri uthiaga ukaigwa guku gwitu gutithinjagwo ati anga tondu ng'ania ndathinjire guku gwitu gutiekagwo na koguo ni tofauti uria nie ngugurwo wetiguo kugurwo koguo kwi maundu ngurani na koguo ona wahota guthie wiciritie ni maundu manene urathie kwirwo kana maundu maritu urathie kwirwo ri ukaigwa ndu ucio ni weka atia ni wahutha to tari for example guthie rita ria mbere kuga ni tuoka kana kuga tuoka ni tuoka ku report ka ni tuoka kugira nguo kindu ta kiuri dukoragwo wiritwo ni guthii naki no rege turugio hanini gutira sagio kuringana counties ni kuringana uria muciari aracirio ni kuringana uria muciari akungi wanyu okwaracirio mburi 99 riu yokoracirio uguo ona macietaga maugaga ngoima na ngoima icio makoiga atiriri kiugikuyu ngoima uria mami witu oimire koguo cietagwo ngoima that is true yes na riu aya mataraga no igwa weta for example mamu anyu ringi aguritwo ngoima igiri uyu aguritwo ngoima imwe koguo uhoro wa ruracio ri ni tofauti muno na uria andu maikaraga ona mihiriga baithe kuri andu maguraga according to mihiriga kuri andu maguranaga according ya gatu nyumba o andu ni mari maundu mao uria mekaga mwikire wawe wa maundu yes asante sana tuthie sana tuthiete yes ndituma gucerera aciari ruracio riu mwe kuma ruracio ri riu tumenye ni mamundu uyu ari serious ona abo gukiona seriousness mundu kwanja urathiaga kuraciria ri mundu uyu arakioneka ari serious mundu uyu arakionania na bata nawe mundu uyu arakionania ni akwendete to there is no way ungigerera courtship uthio uracirio ni mundu akuhikie atakwete mutho ucio ni mundu riu tuite itua na we serious no ramenya uria areka very true gukira mundu uyu kuoire ndu aciari yake ni mwambiriirie nginya kugia ciana nake koguo ona kuma thiiri ona kuma thie ni undu muhuthu muno na ni undu wiraithi tari for example Nairobi no tuikaraga ri mostly tuikaraga nyumba cia gukombora ukoraga mundu tondu nyumba ni gukombora tukomborete ri kiria giguku ringi giakwa no ngu nie ni nguoya nguo ciakwa na njiki atia uhikio ti serious na tondu guku ti gwaku ati ndungiuma ri ni gukombora tukomborete nyumba ri no tukuo twakwa gwikira mostly wona mundu ni ekira tukuo twake bag oimagara na acomoka na thie angiri ukwa sari uthino ria wikuo ni ati twana turia twikuo ni tugeragira maundu maritu na tukeyonera maundu maritu tondu ni gwakia ira gutirari na thina matira iguite haro yani guikarite oro uguo ni kwega no ukona kiroko mundu ni ekira nguo ciake ni ekate na umagara yona kana muthuri thiku icio na thuri ni marora ukona muthuri ni ekira nguo ciake bagi ni akoretwo uguo kuihurite uguo hari mundu ranjiraga karisachi kariekite riu mundu ni ekagira gake ona ni ni ekagira twaku na ni eciaga nani ako arona athuri thiku ici nio mathi marerarera ciana onio maraumagara magatiga muci ucio akambiria maica mangi niguo ndiramenya ni atia kurathi riu andu acio ri gathina koimire o haria ni iguaga njugu mugikuyu igire njugu manjegari yumaga ikuriro gathina kacio gakora koimite o haria kiambiriria-ini mutiekire either maundu uria magirire ni kindu ugarimeire kindu tari for example thimu ino ri thimu ino mbeca irio migurite ri ni gugutumwo mimenyerere yes ni tondu mbeca iria warutire muhuko na cire na ruo ni uraigua ruo nicio koguo ona kihiko-ini ri mundu wathire agitarirwo kina na akirutari agicoka akioya ikinya nginya ria guthie kanitha-ini ona ucio ri tiraithi kuma na orona ngiuma aroima ira tondu ringi ni desperate ringi ni uria ciragia ringi tiguo kurathie kana ni gwacenjirie ni muturire ni uthiaga handu gacenjia first and foremost ndungihota gugikenia mundu kuma date 1 to date 1 ya mwaka uria ungi mweru koguo ri
o haha mugikuyu ni oigire atiriri mathanwa meri me kiondo kimwe matiagaga gwika atia matiagaga gukongorania mathanwa maya meri makongorania ri we wikaga atia uriaktaga atia you get riu undu uyu wa gukorwo mundu ni aroya maguru akoima agathie ni gukorwo haria mutiraria mukaiguithania tondu andu mararia makaiguithania ri ona gukinjira undu munana muna niguo randakaria undu munana munari nduragenia ni muraraniria mukerana ndugacoke gwika uguo ndirakena ni undu wondu munana muna riu mungiaga kwaraniria ri niho hakinyaga arire warakara ginya riu wehenia kwi handu hangi hega gukira gwaku woya maguru weka atia oimagara koguo gathina gakoragwo koimite riri andu aya matiraraniria andu aya ni makinyire handu makihunana for example matingihota go solve problems yes matingihota go solve problems ciao enyewe niki ke handu he kaundu kaingirire ke undu giukaga he undu waingirire either we ukinogio ni muthuri waku kana muthuri akinogio niwe andu muga ni ngoma ti ngoma andu mugaga ni ngoma no ti ngoma ni inywe mwa entertainire kaundu kau tondu kaundu kau kambagiririo ro kahora ringi ngakuhitirio umuthi handu hatwarie uhoro ucio thire ri ngameria ukameria rucio ningi ri ugoka ugacokera ngameria koguo tutirararia undu uria twagirirwo ni gwika turi kihiko-ini giki na mundu wothe wi kihiko-ini young and old communication is the key to everything araniriai ejira hwai ni uracereirwo na ndinakena umuthi he kaundu wikire na ndinakena he undu ucokete gwika na ndurangenia na tondu ni twendanite na ni tuthiite makinya macio mothe ndakwira ri ngukeigua ruo ngiuma muthuri ucio ni ekuigua ruo akiuma na nikio wona mostly ona mutumia oimaga agathie ora athie mostly atumia aingi aria mundu ena bata na kihiko kana aria tio maramari moima naguo kuri wakura no maramari na kuri wakuigua ni ndanoga ni ndaigua uyu mundu ni acenjetie na ndingikiririria most of them moyaga maguru magathie kuri aciari yao nake muthuri uyu to ni arataratara maundu ekite nigetha akorwo na mutumia uyu ri na mucii wake ri oyaga maguru akamugi akaoya maguru agathie akamugira magathie makaririria haya angi maga guthie kwaririria kwao mucii ri nikio turi na counselors mokaga kuri counselors magakiuga guthiete ona counselors haria kuhota kumateithia akamatei no counselor ya munene kihiko-ini ni wewe mwenyewe we mwenyewe niwe wagirirwo ni kwamba kuita kamucemanio no ge cancel we mwenyewe what am I supposed to do what am I supposed nyumba ndiakagota ya wakini ti uri ati twatinda na kuu tukiaria ati kana uria thire ndaingira gwaku ndakora fridge iria nene ni ndirathie kwira muthuri ndenda fridge hana ni thire ndakora gwaku rikori mucii ndwakagota wa wakini live your life ndukagerie go compete na mundu ndukagerie guikara tangania I always tell them be yourself 24/7 tiga kwenda guikara maisha ma mundu uri ungi tondu ndungi mahota asante sana ni ngatho muno tuthiete wega turi ni kiondo turamba na riu ni twambiria gathabari tugiuka courtship fata wayo gwitwo ni hinda ria mundu afatie koguo na mundu muraingira kihiko-ini ti mugeni koguo ni ukoretwo umenyete ria akoretwo agika tu maundu koguo ti ria mbere murakionana nake watwira tuonanithie nie kuri aciari kuri ho ruracio neno ya gatatu na riu tuthiete tugithiete ni tutitwarikanire tuma courtship tuthia kuri aciari na tugathie uhiki tugeka uhiki mutheru acio no nginya ingiorio no njuge no nginya no ni tucokire twerana atiriri mahinya matiganaine koguo no ukorwo ndwi na mbeca cia guthie uhiki ucio wa kanitha-ini no angikorwo ni uthire kuri aciari na mwaria niyo itagwo customary marriage aikorwo ni muthiete kuri aciari kihiko gia kanitha na kihiko kiki gia guthie kuri aciari kihiko ni undu uyu ni undu umwe ona kuri mathia kuri attorney general ona kuri mathia kuri attorney general tondu kihiko it is all about you it is all about mwanake na muiritu koguo we kihiko ni mwanake na muiritu mugithie kwa attorney general no kihiko muthie kuri aciari ikorwo ari customer marriage ni kihiko you get riu koguo ri the thing is ni twahikania na ni ithuĩ tutuĩte itua rĩa guikarania riu haha guikarania ini ri niki kihaga guikarania ini ni kiria kioneka tukoya
kwagia na thina tukaririria thina uyu kwagia na undu utari mwega tukorania what do we do nigetha gwike atia kwagirire no riu kungituika tutiriranaga ati ni ukoya maguru ukoimagara ugathi hau hatiri mucii turaka. Yes. Okay. Asante. Tuthiete wega muno makiria. Na rukinyagiria haha niki mundu afati gukorwo akimenya riu tondu ni mucii wa mbiriria riu makinya-ini maria ma mbere mathabari na njigwa kiko ni ministry riguo riu ri wagirirwo ni kumenya atiriri ni ndatua matua ma guikarania na muthuri uyu kana ni ndatua matua ma guikarania na mutumia uyu ni tutiragia maguru meri thini one uhoro wa mwana kana muiritu ri ithueri ni tutue matua ni twatua matua ni ndetekira guikarania na muthuri uyu nake muthuri ni etekira guikarania nake riu haha ri ni ngwiraga it is a sacrifice marriage is a sacrifice ni tutikire brother na sister. Yes. Na do you know ona brother na sisters matikoragwo mahana-ini na ni mahitanagio ro nao koguo matikoragwo mahana-ini riu ukorwo ukimenya atiriri it is a sacrifice uria we muthoni wendaga tiguo ni nyendaga no riu tondu ni twendanire na twetua matua ma guikarania ni ngwiringiriria kana ni ngwihinyiriria njikare ta kwenda gwaku to ni ngwendire na ndeka atia nawe the same tukoragwo ni sacrifice. Yes, it is marriage is a sacrifice. Akorwo uria wendaga tiguo ni nyendaga ngakihinyiriria undu ucio ngehinyiriria kiratu kiu nginya gikajiganira kuma kuri the both parties tutiarikanira tutihanaine na nginya na background tutimete background imwe tumete background igiri tofauti sana rege kwanyu gutithiagwo kanitha witu ni gwa kanitha riu no nginya tuke tuiguithanie riu haha ri witu gutithiagwo kanitha. Yes, gutithiagwo kanitha kwanyu ni guthiagwo kanitha what do we do ithuĩ turi faith na Kimani ni tu kanitha fata kanitha ni uriku guthie kanitha tumenye guthie kanitha ni kuga atia guthie iyo korwo uyu ndoi we uyu riu ndariria na hindi yo ri maundu maya murarora nigetha sacrifice ri kira kirangenia nae ni wambire gutuonia fata courtship so ona ni woe hindi ria courtship ni woe matithiaga kanitha no ngiuga na matathiaga ri nigu guthio na mbere gukonde serious na mundu riu ri wona ndoka na twatuika ni twaikarania ri in fact most of the time tugaga atiriri ona kanitha-ini we mwanake na muiritu we ungikorwo urathomaga kanitha wa Idi na nie mwanake thomaga kanitha wa Catholic tondu ni nie muthuri na ni nie wakora na ni nie woka guikaranagia nani ithe ndurakiugire kufa kupona ndiikaranagia nawe na ni ndikaga uria wikaga abanyu marikoragwo mari andu anyu ona guthikwo githe ndukiugite ugathikwo haria ngathikwo riu ni ukuma we okorwo murathomaga kanitha wa Idi uke tuthi tugathome wa Catholic that is how marriage is. Okay. No atigo kiuga ati ni hena thina ndathiaga Idi yakwa nake ona no twarie na tuiguithanie ni thiaga Idi na we thiaga Catholic ni tuiguithanirie angikorwo hatiri fata wa to join although mostly we muiritu ona wahika wakora guku kuthiagwo kanitha wa Idi ithe to Ngai urahoyo kanitha wa Idi the best thing na sacrifice ya andu mari in marriage ni ku join bora ni kanitha na tukarika muthuri niwe kiongo. Yes, na tondu muthuri niwe kiongo ri na ni ndetekira nie ni ndetekira gutuika wa muthuri uyu ri mathiaga kanitha ku the best thing ni ku join muthuri waku na muthie na mbere na guthie kanitha ku mugiaria muiguithanie etekire we athiage kanitha kuri arathiaga nawe witikire there is no problem ti kanitha igatutwara iguru hari kiria ndoreti ngiona gikirito muno o hindi ege na mundu ucio ririe kiria ngikorwo uhoro wa religion ndio yona no kori murito uguo no murikiru thiini wa kihiko akiuria ngikorwo ni umenyete ngai iria ainamagirira either mutumia kana muthuri ti ngai ciama in that scenario riu hau ri uhoro wa ngai ciama ri hau ni ndingi entertain na kana ndare mwiroreri ati uthio kaingire ngai iria citagiriire apana ningi riu kwasa kuma haria guikara no courtship nikio ngurinde nikio tucacokera na tugacokera ringi tukera mwiroreri ni wega kwamba kugia na kahinda ga kumenya mundu wega tondu riu in fact ona ingi ukamenye we nduri wa ngai iria ni hoyaga wina ngai muthemba ungiri tugutiganiro haria courtship-ini tondu riu uhoro ningi riu wa ngai ni uhoro wa hinya ni uhoro wa fata muno na ni uhoro wina effect nene muno kiriko-ini ona
mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ o wa mũndũ o wothe koguo ũhoro wĩgiĩ religious kanitha different no problem kanitha ticio igatũtwara igũrũ no angĩkorwo ti Ngai ũrahoya ni hau ndingĩkwĩra atĩ tondũ nĩ wahika tikato nĩ mwendana na mũndũ na mũikarania atĩ nĩ ũkũmũrũmĩrĩra aca it is like ukorwo haria hena irima na mũndũ arakwĩra mũthiĩ mũkagwe irima na nĩ ũrona nĩma nĩ irima na mwagwa nĩ ũĩ consequences cia kũgwa irima-inĩ rĩu ũcoke wĩtĩkĩre mũthiĩ mũkagwe irima-inĩ rĩu yes thank you mũno asante nĩ njũrutie na ndagĩka nyingĩ twĩna ndagĩka ta 10 ũguo na ndĩrenda tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria tũgĩtirihaga rĩu nĩ tuoka ũhoro wĩgiĩ kinyagia ũhiki na wauga to nginya tondũ mohiki nĩ ma mĩthemba mĩingĩ twerana nĩ kũrĩ customary marriage no mũthiĩ mũrĩkie ũhiki kwa mutumia muthie mweke customary marriage sita customary marriage na kule makinya maria mathiagwo no korwo ni warikia na kihiko ungithie kanitha andu aria honoku tareke for example tugeta kaire tugakurire kanitha-ini akahonoka kanitha-ini ni muonana na mwanake kanitha-ini acio ni uhiki direct na nikio turauga to nginya na kuri angi no nginya riu koguo ihiko ni cia mithemba mingi kuria guthie nĩ twarĩkanĩra kũrĩa gũthiĩ nginya wabici mũgatuĩka nĩ mweka atĩa nĩ mwandĩkanĩra nĩ twahikania rĩu koguo ihiko nĩ cia mĩthemba mĩingĩ yes okay asante sana tũgĩthiĩ rĩu tũingĩre twarĩkania na ũhiki na njiguaga ũhiki mũthaka na ũhiki mũnene ti kuo assurance ya kĩhiko kĩega ona arĩa mathiaga kwa aciari na makahikania magathie makaracia na mageka maundu mangi ni maikara kuri ona maikaraga wega gukira uhiki eke tuge atiriri uhiki ni mwega mungikorwo ni muramenya uria mureka no muhikanie ona mwike kihiko kinene muno na rucio tuigue ni mutiganire koguo gukorwo ati ni mweka uhiki ati wa kanitha-ini ti kuga mutingitigana aca ona gukorwo ni mwathie uhiki kuria wabici ti kuga mutingitigana ona kana kuria guthi ona muracirie ni utiganagwo uhiki gutiri handu tangitiganwo uhiki it is about me and you ti uria tuthire gwika kuria aca ona ngigithie undacirie na tutiganire rucio ni kuri mahitanagiria honeymoon ni kuri mahitanagiria honeymoon ona twanaigua na twanakorwo na kesi ukaigua mundu tari for example na nikyo courtship go insist courtship is very very important kwe mwanake na muiretu njiriga gukorwo turi na kesi nao muiretu ari wa kanitha na muiretu ari muiretu ndari undu oiwe oyo kanitha ndari undu ungioi na make happen riria mathire through courtship yao kana counseling okorwo ni mekire counseling tondu wa moria maugaga ni mathire counseling ri hatiri handu mahutirie no primarital ati gutiri handu mahutirie uria magathie gwika mathie honeymoon koguo muiretu ri na turite kanitha-ini ndari undu ungioi ri na mwanake angani akimenya ngite maundu ri mathie honeymoon kaingia na kenio mamenya ni makorwo mamenya menyete guri tuiretu kairetu gathire gukora maundu gatoi na gatari kai ko wari uhoro muritu muno uhoro muritu muno wakairetu gaka tondu ru kararigwo what is going on what is happening riu kairetu ni karituhirwo muno na ni macokire gutari undu mekite macokire guikario thi afresh to muiretu ni endaga mwanake na mwanake ni endaga muiretu no ndagitaratariirwo agakirwo atiriri ithe ndwahika undu munana niguo gwikika na kio ari very very important ona haria courtship ni mugakorwo ni murona counselor na nigetha makamutara na makamwira yes asante sana riu haha ni tuhikanirie na tuuma riu turikinyagia honeymoon-ini tuigire riu thini ici nigetha tondu tuuga uhiki na kihiko tikio ti guaranteed kwene mikuruko na miabato no ni itugiri ko ici cigutuma undu uyu wothe twambira kiondo twambia courtship ukorwo gitura undu uyu uguturio ni kindu kimwe wa mbere ni wega muno gukoragwo mukihoera kihiko kianyu wa keri communication ni unanyonaga communication ona jugaga communication ni yo mbere tondu ona ha tukwarania githĩ toho tugukirana ni tukuhoya githĩ toho turiranaga ni tuhoe ni turiraga we niwe urihoithagia kana ni ndihoithagia kana ni turiranaga ni tuhoe so communication prayers na wendo maundu maya matatu matitiganaga communication prayers na wendo uhiki wena maundu maya matatu ti raithi kugwa haya ni tuthie gwe kindu gitagwo trust andu mehokanite na maundu maya ni itakwendete ndingikwihoka koguo haha handu hena wendo handu andu mararaniria handu andu marahoya handu hena
ndo na kuihoka na watu handu hena trust hau ti raithi kihiko kiu kugia na shake ups tondu maundu macio mothe ri ni marakurigiriria for example gwendete gwiraga ndingi gukinyanga haria utagirirwo ni gukinyagwo haya gwendete ndingithie na kunjuke nguhithanie undu for example rero na tuge muthuri na mutumia magithukuma mekihiko-ini angikorwo ni gwendete na ndi mwihokeku ni nguka ngakwira ndina kina hani wajeje besha muno courtship-ini ikiri haki hiko-ini tondu haria courtship-ini ri angiona matikoragwo ringi mundu e wira stable no moikaikara ringi ni mwagia na wira stable kana ni moiga biashara muri inyueri na ni wona mutari na trust ona biashara yo ndingirutika tondu for example ni uritigagwo wira-ini tocio angikorwo nduri mundu trusted uri ukaga ringi ni uhithanirie besha ta icio ni anurire ni uhithanirie mugatura haro okay riu koguo ni harabatara prayers communication, trust, love. Indo icio cingiaga kihiko-ini uhoro wa kihiko ni muthiru. Yes. Nicio itugeiria. Nicio iria maundu ni maingi muno kihiko-ini. Kana maundu maria tungitua kuga waikara kihiko-ini wagirirwo ni gwika gusubmit na what have you ni maingi muno. No the keys nicio inya. Anastasia Karanja kana creator aitota mwini unginyendete. Arori atiriri wendo ni ukiyaga handu gakua. Turia kiega ni njigua love dies agema ko gado ndukuaga turia tukanire riu no yongitwira wendo ni ukuaga no ukuaga ni kwaga kurimirwo kaundu ogothe ni kendaga kurimirwo tari for example makagio ni mundu urathambaga gethamba tau nona uria wi muthaka nona uria withambite wega ugatwika wakinya weki hiko-ini ri ni wakinya haria wendaga ndugethamba ringi turako wikagira tu wifu wega uthondekagwo njuiri wega ni wakinya wambiriria gwikira gistocking gistocking kiri oraire nakio mutwe ri nduri uraruta mutwe ndurutaga mutwe riu biotindaga uguo especially mundu toimagaraga urikoraga gistocking kiri araire nakio no kia tinda nakio na no kia rithie gweka atia gukoma nakio riu ihiko ciuragagwo ni tundu tatu ihiko ciuragagwo ni uragenagia riu nduragenia yes kwi maritwa uranjitaga riu ndunjitaga kwe for example tari muikaranitie riria mwambiriria guikarania ri ukiringa murango ri mundu na akoragwo murango-ini guka gukurora na gukaribisha ukwira karibu wona moikaikara ukambiriria kupuuza undu ucio wa gukaribisha mundu ati ona mundu aingira ona mutirano notice ni aingira mutiramutambura ni aingira tu nitwe tundu turaga kihiko kumenyerana kiugo kiu riu kumenyerana nikio githukagia kihiko okay no korwo no muhikanie na kuma uria mwambaniririe gitio mwaheanite giture wendo mwendanite uture kwihokana mwehokanite guture na kwaraniria mwaranagiria guture kihiko kiu gitingikua itio ticio icio ndoiga no ugire wendo kuite maundu maingi ukuite maundu maingi muno haya thengio tukirekereria ndero ni Mr. Santi sana jabeno ni njorwe horaga keyboard rauga yes talk to us young generation hadi tamati a very interesting show marriage steps well narrated keithia mutarani no mura amazing show our parent is our second god kandi washira wega muno mundu afatie kuhikania na miaka igana kivuli kiuria na courtship inafaa kuwa how long courtship ugire 6 months and above 6 months and above mundu afatie kuhikania na miaka igana miaka ni hari miaka uhoro wa marriage na age ri ni very tofauti no reke tuge mwanake ari gukinyia kuma 25 30 hau ni mwanake agiirwo ni kwambiriria gwiciria njegu kugihikania na ndagafoco ni society hari ruboro inagwa ngahika ndenda one riu cio oigaga uguo ri ni maundu make haria mamukinyite ainagira andu ege mundu ni akinyirie miaka ni hitukire na nduri naruo haya tukirekereria ni ngatho mundu ngenda gukwariria mundu ngenda gukuona kanya riu ni gaka tukirekereria na ndona tufatie kumenya the do's and the don'ts yake hikoringi twiciaririria in future itondu agikoge stock ndigifatie gugikiraga ndufatie no uria wethambaga tukuo turia wekagira tiga kwambiriria guthie kwihotoranagia macuka tondu koraga mundu araikaraga ta tukuo twegarethambaga wega kehaka tuindo twega gathakara no aingira kihiko-ini ni eriganirwo akerekania ukerekanio uguo kihiko kiambagiriria gukua uguo tondu riu mundu uyu kairetu karionaga no kwendaga guture one koguo riu angicoka korwo ndarakona ni kuri na reality ona tugikiugaga tondu riu ugitwikire mama riu urigikira tukiria aca gutwika mama tikuga ati ndungikira wega
tikuga wiki we mama ona niwe wagirwo ni gwikira wega tondu riu ni wimenyete tondu riu ni menya wewe niwe kuma we haria kayitu andu ringi ndwimenyete wega koguo nie njui mutumia uria ona wagirwo ni gukorwo agikira wega riu ni uria wikarite kihiko-ini nitori ariria mau deragwo ndera niyo option asara iyo kwanja ni njuru muno gutiundaga wikireire mundu ndera ndagakuona kuguru kuhana gikuo kiu gikirike free we my friend ni uyu riu tari for example ndo kuria anake murarutithania wira nao guku kana athuri tumetia athuri ri agoka gakona muthoni uria ikarite ri uria muthoni e muthakari ureciria mundu wina ndera na mundu hana muthoni hana ni mekuhanana matingihanana ona angi ni mugutu ni inyue ona angi ni matuma magathuri more muci tondu wa mwikirira kindu ataramenyerete ambiriria kuona ino wacenjio rimwe ambiriria kwikirira gikenwe ni tukarora macio na wari hata tutakuhinyiriria party nima tondu riu ningi mundu arakiongithia ati agikire ni kuri ginya nguo ya gwikira ni kuri ginya ya gwikira ri urongithia mwana na ti wikire gikuo uguo tondu ni urongithia mwana kungithia mwana gutiugite ukorwo tari smart haya tiwe guthe tauro Thank you muno asanti nitwarekereria ribu kwekanya tukiuga kwa heri mwithikiriria mwiroreri witu nitwakena muno ni gutuhe kahinda gaku ga gututhikiriria na gwirorera njokere ringi njitagwo Faith Nduta wa Kimani na namba ciakwa cia thimu ni 0723 53 48 48 twina maundu maingi tungiteithania nawe kando na gukorwo ndi mutarani ni nengaga keki na ni ndutaga wira wa MC ya murathime. Thank you Ngai akurathime nawe. Asante sana. Thenya tigaritie ndagika 3 cia ruci ni tuonane rucio muthenya wa Thursday tidai thayo ni njitagwo muthoni wa Mbugu Nyarari. Bye bye.